Niguo ndirakwira atiriri no igwa nie ni ndarorire muhiki na ngiona giki ni kieya na ngiona titheru muhiki ni akue ni akuite na muhiki ni mutungu wega uguo gutire process ndirathia ya guthie kurugira nigetha ke atia yes sawa ha ni sawa na munda bi ni aria no menyo rathi gutumura ho na munda bi ni aria ni igwa mundu uyu LBQ timweke undu mundu wa Ngai uguo rucio karara wira gutumura rucio riu no nginya tuthie hane mundi undu wa Ngai ithe tukiingira nyumba nigetha turoke hiki tukihoya na ndungata icio no mwana kio mwakinjira ihi mundu wa Ngai niugereire muritu maingi muno tareka itunyitane moko twike atia tuhoe mundu ucio anjirire ona muhiki ucio ekirite gauni ya buraki twi thibitari ngimoria thina niki kinjira ihi tuguku thibitari tukurehete leso ihe niki mure kuhiki nake niki karwarire ihi leso ni hayoka ayokana Ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ogani thiini wa tafari ta muthenya umuthi nime wakwa ni thite na mbokoro kigacira thiini mundu mara mothe ukoretwo gika nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ni jito Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigu ngagucokeria ngatho ni tondu wa like ku subscribe na gushare turathie tukurite na njira nene muno tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku turaiga ni tukwenda kwararamia the Morio family na tukaiga mundu oro wothe uratwirorera wethe subscribers ya 5 nigetha tuongereke na njira nene wi hau ni uratwirorera root for another 5 subscribers meguka no koro kima introduce kuri ithui ne tuthina mboko tukirarama tugacokia ngatho cia mwanya muno tukurehagira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira tafari cia kuruta maundu andu makorwo makigerera kwina andu angi moka thiini wa channel ni tondu mekwenda kuruta ma stress acio tho ni tunyitanagira tukaiga tusonge pamoja tutiendete hinga tuthikagiria tutekujaji na tukahota guikara tu andu mekota gukorwo makimenya kuria mari no twambaye kwira ati promito mari okuo nigetha maguikie mbere tugacokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo rothie na mbokoro tunengera hingo ciothe ni tuga asante video no miraiki inde wariki video no ni kuraga na andu ingi muno makamiona na ikahota gukorwo ikinya andu ingi muno tora kungithoteka mbere uthiete na mbere like this video nigethe hote gukura no ngwenda ngurike ni horo wingi Train Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini aria marakwenderia broti kundu gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya Main Highway broti cio ni cia muigana 50 by 100 kwina barabara kwina mai kwina thitima ni kundu gukurite na ihenya muno na broti ndakwenda mita 300 kuma barabara Main Highway o broti igere bara broti marakwenderia tari kuringa ithanwa tondu marakwira atiriri o broti marakwenderia ciringi 199 wariha cash wariha meri 3 to that wariha meri 6 250 etekera kwani na Mr CEO no bitagwo Mr Simon uria ukorokianiria hamwe nake nigetha ukorokianiria hamwe nake kwetukira 0713 64 22 21 mugunda uyu ni mwega ni uronio wi barabara-ini na ni gukura na ihenya wige na mugunda waku maundu maku matike makoro makigacira Bishop Kiama turaiguire ni arutire kiremba ndio kana muraiguire twathie kumenya hi akinyete kukana na kiremba na acoke ahota gukora itorogano rwake ndimunyita ogani thiini wa tafari ta muthenya umuthi karibu sana thank you so much gakonyita ogani thiini wa tafari ta muthenya umuthi Bishop Kiama haha kuna siri ndani ya duma geithia Yep. Uhoro waku ni ndi thayo mwathani wakumenyereire ndi mumenyere ni Ngai nduri uragwa aca kana kaguithio kugwa ni kwa mithemba mingi ni ndi ndiragwa ni ndi thayo na no njoketie Ngai ngatho kuma ririgana maundu maku no mega maundu makwa no marathi wega no tuthiete wega no turahunjia na ira rarikana kurari Sunday na no turakihunjirio wega na Ngai aragitwarithia na njira nene na no turatungata ndukigeithie mafans maku neroreria eroreri aitu a Ngugi wa Karanja ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu mugeithike aria me bururi wa Kenya aria me kuraihu aria marugamaga na ithui aria matwendete ona aria matuthuire ni twamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu na ngeithi cia wendo wa Mwathani geithikai na kumwira wega ati thie haria ha Ngugi wa Karanja usubscribe na Ngai wa muone gukurathima na ni gugwika wega ona twakura ona we no wakura wona waigua uhoro uyu onawe mwenyewe uhoro uyu ni uguguteithia na ni ugukurathima uguo wi karibu sana uthikiririe wethikiririe ciugo njega we waigua kiugo kiega oya kiu kiega kiria kuigua kiurutigana nakio iranga itu hau hangi waigua ni hari ururi we kana wate moe karembeko ka roho mutheru wikire kiria tutegwika ni handiugaga sorry ni tondu ndi wira-ini wa Ngai na ndi ho tutwarane ngunore na we unore na nigetha Ngai wa mu akurathime uguo karibu sana thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi amen wiga kwina andu matuthuire kwina andu
matuthuire thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa wira uria wothe Ngugi wa Karanja uraruta ri ndukana expect andu othe makwende ndukana expect andu othe moe talent iyo yaku mamikire thiini wa ngoro yao kuri o andu mena kanyita kuri o andu mena wiru thiini wao kuri o na andu mena bara thiini wa ngoro ciao na bara itiagaga ungigwa Ngai akiaria kiuga ndani yumaga muici ikaima murogi ikaima gitonga ikaima engineer na ikaima nginya professor uguo na guku media ini kwina professor kwina murogi kwina muici kwina murumani uguo ti andu othe makwendete ini uranjerie kwina kuria TikTok waganu ni kuingihire TikTok waganu waingihire muno na ni njokagira uguo kaingi ngoiga na ni nyingagira ta ni njiriga kuingira Saturday wega ngingira githaa almost kindu mathaa meri no ni ndendaga kumenya atiriri uru ri na wendo wa Ngai ri thiini wa andu ri ukagira ha Ngugi wa Karanja ngienda kuingira kuria TikTok ndukanaingire ati wathie kuhunjia tondu matiendete kuigua kiugo kia Ngai muno wanyita tondu kuria ri mamenyerete anabii mareka muko ndiuka urora anabii mareka muko ena muno video ni ati ni kuhoera arahera muno saika rika uma akimafundithagia uria mekuhoya akifundithagia uria mekuhoera athuri yao ati athuri yao mathie kumbana na ku mundu akanyitirwo ni ruo rwa njohero haha agithie gwika ati agithie kuguthana ururu ri aigua ndeto iria mutungati ucio araria ri mundu uyu aturaga 24 hours thiini wa social media 24 hours na wandu wothe magoka mundu utari wona wigwa mundu akimwita dadi wanyita riu kundu kuria ungienda kuingira no ungienda kuiguika muno makiria kana andu maguthikiririe ta ingira na cai turegire uretirwo cai riu turerirwo riu matige kuruga cai marugage ucuru wanyita tondu riu maundu maria meku Ngugi wa Karanja riu the end iria twinayo kana maundu maria riu ndagika-ini no twinamo thiini wa social media niwe twikite nyumba cia gendi riu ti hindi ria ndirakwiraga ati haha ati Ngugi wa Karanja ati ni ukuingira social media no ya TikTok ukore mundu ena nguo riu ni ona ndiramaka muno tondu he mundu ngijiriga kuhitukira handu nguo o thiete uguo rucini ini ngienda kuhoya ni kuriga kiripu njikiraga hau rucini ngahoera andu ngamera Ngai atindanie nao wega ngona muhingi aingira social media ndari nguo kuingira ku kiria nyamu TikTok aingira TikTok ri akera atumia wenzao atiriri inyuĩ muri andu akigu muno niki haya mutumia mwake muri atiriri niki gatwita andu akigu tondu anga ni mwaregire kuheaga arume anyu tucucu na wona wakua kau niko kambagiririo kurio ni igunyu wanyita ukona ni atagania maguru na ndari nguo riu ri arume othe maitho ri na ni rucini ri maitho me handu hariko we ni wonire maitho me handu haria ni ndahitukirie uguo na ri nginya ngiarire mutumia wakwa ngimwira atiriri social media no ri ona we anga ni ukuma anginjira kwina maundu maingi muno ndirona na ti maundu mega yani onake mwenyewe ni agire na ihinda ri yani warokeirio kiga riu tondu we niwe mutumia ri riu ri social media no ri ona tondu ni mingiraga TikTok no ri muthenya umwe ta ingira unjira niki ndirona aranjira hihi guku atumia ni magire hakiri biu atumia ni magire hadafu biu riu miario iria yaragio kou gwiciria ona ngoma gutiaragio miario iyo morito mekuo na wagadu wekuo na mehia mekuo na no kuora kora hunjia acio ndirakwira tocio reko akurite maitho guo tambia nyititwo ni mutego ni wari Jesu out ni ndakuingata but warora maundu mari haria kianda comment-ini ri onagia andu maramwira dadi ni ona ndirarotaga uru riu thaici ndirarota dadi anga ndina mathina mao ndio ni andu arihe nginya mathina mao mathuri ukwaga kuhota tondu athuri nao ngwiciria ni makomete muno mwena-ini uyu ungi ni gukora kira muhunjia ucio wi muthuri wakwa ndarahota hoera urahoera social media muthuri ahote ki urabona ni kwa social media bwana aweze nini muthuri arahota ki agikorwo ni aramenya uguo ri na ke nguri undu umwe tiga ni andu mataramenya ri mathina mangi kana moritu mangi ti mathina ma gutwarira mutungatiri to maundu mothe ma kuhoerwo mathina ma gutwarira mutungatiri muthuri ati ni aremirwo mburi aharwo agikorwo ni aremirwo ri na agikorwo we umuheaga mucere na agikorwo mutiraiguithania na hakiri ciake citire hau ri ndumenye thina wa muthuri ukiire ha nigetha muthuri aikare separation nawe nigetha utindi ukira andu guku social media muthuri waku ndahotaga muthuri waku ndahotaga kune kwaga hadafu na ni kwaga riri meciria na wi mutumia tungita mami tuhemwe wi mutumia tungita maitu na nie ni makaga muno reke nguteithie ngoro ndu mundu wa Ngai guku
guku kwina maundu maingi muno maritu na Ngai no atuteithirie riu ona andu ni matigire guthie kanitha riu ona mundu enda guthie kiria riu afatara kuigwa kiugo arathie social media bora ni kwirwo ni gwakinya ihinda ria kuhoera sadaka na ni gwakinya ihinda ria kuhoera icunjĩ cia 10 o enyewe makaruta na no urikora makiandikana kou muhunjia fulani we wathiite kuo gwika atia niki kiratuma nguria atiriri anyu ahunjia watu horo wigi gayism ni mutongoretie atungatiri wakinya ni horo wigi devil worshiping ni inyui na ni mwena makanitha manene ni hakwa he kindu kimwe ngenda gukwira na kiu ni kindu itaga support nginya gukua gwakwa ni njaragia uhoro wa gayism me kanitha-ini na ti acirika matiwe gayism mundu wa Ngai na ti hindi rugano ruru rwambiriria rwa gayism ni moi ni kuri gayism thiini wa kanitha na andu acio ahunjia acio ona ngimera mari uhoro wa gayism ti aingi mendaga kwaria no gayism ihurite thiini wa kanitha niki ni tondu gayism mwe aya amwe nio mabandaga kanitha anene ao hamwe anene a atungatiri aya riu tuge ino ni branch ino ri kuri na headquarter gutuike gayism iria nene headquarter uguo headquarter ri nio ibandaga kanitha uyu niwe bandaga mutungatiri uyu guku niwe bandaga bishop uyu guku uguo riu ungiaria uhoro wao ri kagina kari uraheagwo ri mundu wa Ngai ri igatia githira ini riu kuguthio turona makanitha manene tukona maihurite murona uria maihurite no umenye lesbian nio mekuo endia ndawa cia kurethia na andu aingi muno mareka mitugo iria tagiriire no nie ni njuga thiini wa mandiko ma Ngai mugita mundu rumi uria gakoma na uria ungi na thutha ni mugwata ni kirumi uguo angikorwo mandiko macio matithomaga mendete guthoma thiini wa ibuku ria Maraki 3 mweri wa 10 Ngai na mihothi yanyu na icunjĩ cia 10 yes ni meguciria no mathina maitu na mathina mao matiethira na mundu wothe reke nguri undu mundu wa Ngai mundu wothe agithie kanitha ni amenyaga ni kanitha ri kwarathie to kanitha wero kanitha ugatengera kanitha-ini kaba ona kanitha mundu wa Ngai kanitha urona taru for example muthi uyu ni kuri andu aingi muno marerutira ugakora mundu ucio ni erutira niguo ka mundu muthini niguo ka mundu tari gia kuria niguo ka mundu tari nguo mundu ucio akaruta nguo icio kana aketha haria ekuhera andu acio nginya gia kuria na gia kunyua na mutu ni tondu mundu ucio ni urona he handu arathie no aya ngiri ni waganu ihurite thiini wa kanitha ni uhinga na ucaitani na ni ndugu zetu na ni Bwana asifiwe ini wonage mundurumi arenda gukugeithia wona kugeithia ni arenda gukuhimbiria riu ona tiga uguo kuringana kende ni arenda nginya gukuhimbiria na murona ni oguo cio kiri waganu mau ni sign ri ku mundu angiona umenye maundu mati mega tareke nguteithie ngoro ndu mundu wa Ngai kiria ngwenda gukuhe sign imwe cia andu aya wonaga magiuka guku barabara na andu aya wonaga magithie na guku aya urona ni maratungata mundu ucio nginya njuiri ni ugukora acinite njuiri mundurume agacina njuiri ni akumyaka nginya chemical ni ukuona ni acenjeria muikirire mundu ucio acenjagia kahana kairitu nginya ona mikire yake ya maundu nginya ona gukugeithia nginya ona mithekere ona ungimukora kuri atumia ndungitafautisha mundurume ucio na mutumia hawezi tafautisha na kwanja mundu mene urukuhagi mundurume ni urukuhagi mundu uri ungi ati ukamuhimbiria una moko meri ukamunyita oguo niki urenda guthikiriria mundu haga gimuka nigetha uthikiririe kana ni irane hakana ni iranyiha na ureka ni hake maguta ureka ni hake maguta kuringana uria marakirio ona kuruga ni arekire wega tondu araugire nicio iraria thikũ ici anyita riu araugire nicio iraria ona kaba cia atumia ikiri wera arume matie kuhagia arume aria angi no tiga utinda utwaranite na mundu na arume matie kwandikana hi dia kurathie ukaringo hi-fi kurathie ukaringo hi-fi mahuranagira nginya na video call uria na video call mundu wa Ngai tutirigaine ti ukorage message rucini ati hi babe hi dear tukuona na ria ndaigua ngomisi mundu me arakomisia agakuheki anakupea nini mwanaume arakomisia agakuheki riu ona kindu niturega kuona riri kiria gatuma niturega kuona ni urarutite kiremba niki ati kiremba njuga kiremba ri nie ndi gwakwa nyumba ri kiremba ni njigaga thi ndui ndi gwakwa niki ungiruta kiremba ona kanitha ri ungithi ithomo-ini cia kurino nyingi ri ari atende ri makinya kanitha-ini ni marutaga kire no ndu ria ndirenda gukwira ni undu gukumakia ri kana ni undu ugukugegia ri nie kiremba ni ndiraruta kiremba ni nguruta kuringana na ngoro yakwa na kuringana haria tukinyanitie na Ngai Ngai wakwa ti kumutiga ngumutigana ndimutigite no tungata ti gutiga ngutigana kuhunjia ndigutiga kuhunjia no ni ndirenda kwiyamurithania kana kwitigithukania na magongona na maroho ma kiremba giki no cio ni undu ngugucokererwo ringi na I'm very serious ndi mundu serious muno ni undu ngwitigithukania na roho wa kiremba kiriku
ke uhoro wigie kiremba giki tundu reke ngwire maundu maria thungukite kana maundu maria ngereire kana moritu maria ngereire Ngugi wa Karanja ndiri ndona kuma riria ndaciarirwo kana ni ndanirira hani ndauga ndina thina ndiri ndona muthenya ono omwe mundu imite na kuna kiremba goka kanjira muroithe witu ni turaiguire maundu maria uragerera nie ndigweterera roho aca ndigweterera roho niwe mwenyewe uraria na ngoro yakwa kanjira hinguka maitho mundu wa Ngai tondu ingi kuhe rugano rwa kiremba Ngugi wa Karanja ngucoke thutha hanini kiremba giki ngikioha ni guticwo ndaticirwo waticirwo atia ndeirio guoya hindi ndathia na marori na guku ngarua ndari ikanga ndafokagira ngano na guku ngarua manyita muthenya omwe thito ria twaikaraga tundie twari na thito teria ikiywo tuku yeywo tuku ri aria maire ri no aria twanikaga ngano nao maiya ri nginyitwo ngitwarwo cero ndatwarwo cero ri gwitu mucii kuri sister ciakwa amwe njugi amwe wao kuri andu mathiaga kanitha wa Korino no matiohete iremba no ni mathiaga gugietha kiri gugietha utungata ni kuri andu mathiaga gwetha utungata na ni kuri mundu uthire kuhoya kirira amenyekane kuria arorete riu ni magithire kuhoithiria mathie ri munabii uria ri akimera wona kiama wanyu arekererio ri okari mukamurehe gwakwa ni ngamwira ni Ngai ni anjariria uhoro wake uguo muthenya uria ni ndarekereirio ri ndainukire mucii immediately hindi yo ndari muiga ndainukire mucii immediately ndainuka ri ngirwara kihuti ngirwara homa ndarwara homa ri kanua gakihana ta kaimba ndui mundu ni arwaraga homa ukona ni wagia kironda kanua gakigia kironda no riu ri homa yo yari nditu muno ni tondu wa heho ya kuria kiawara tondu tuikitie cero ya kiawara no reke ngwire ndathie nderirwo munabii ucio aguthukire maita mana akiuga he baba akiuga ona ithanduku ria hoiti augire atia taturetwo augire atiriri he baba uyu mwanaka wanyu ni gukua arakua agicokera ringi akiuga Jehova uyu ni aguthie uyu ni tuguthika agicokera ringi akiuga Jehova uyu ni gukua arakua tugwika mwathani tuhonokie muoyo wake riu nona rugendo rwakwa rwambiriria ni guthitũra rathitũrwo riu rugendo rwakwa rwambiriria ni go freshen no meciria tondu wi thiini wa kindu gitagwo desperation tiga he baba uyu ni agukua uyu ni aguthie mundu wangeire ke ngwire undu umwe tondu ndingi matiĩ rugano rwakwa no kuona monaga ngihunja na ngiuga ni hindi ria kwaguthukirwo ria mbere munabii ucio agikoo akinyita Biblia uguo akinjira hinguria failo yaku ndahinguririe maandiko anga thiini wa Isaia agithoma akinjira failo yaku kuringana na uria ĩroiga gikuũ giaku uhetwo thikũ cigana nyingi akiguthuka ringi akiuga ona ithanduku ria hoiti na thuti ya hoiti ria ikuruka bas ungika ate Ngugi wa Karanja agiko ni ri haruruka ri na nima ithanduku material ya kiremba ri hindi yo yumaga ciringi 80 iria twakiohaga gia gatani ni yakiharuruka failo na giko failo ni yaharuruka na ithanduku ria haruruka ria hoiti ri na urerwo wohe kiremba uhonokie muoyo waku ri ungiakire atia ukihonoka ti kuhonoka hindi ndari o muhonoku bado gikimera kinjoha ikire kiremba gikiroka sadi gikiniro rwimbo ruria rwiragwo ni Njohwo Mathaita ngaruwe mbara wina gwatia rwiragwo ni Njohwo Mathaita ngaruwe mbara ndaruha ndahota ngahe otanji ati thu ciakwa no imenye irai andu othe ndatuika njamba ya Ngai ni tondu wa kuoha kiremba ni tondu ndatuika njamba ndakuoha kiremba riu makanga ni oho kiremba riu nie mwenyewe ona ndio kuria tondu ni ndari na undu ucio wari kiria utungata wari thiini wakwa no ndiari mwito-ini wake mundu wa Ngai gikandwo kiremba riu kwenda gukwira bara yakwa riu na Saitani na bara yakwa na karti ino na roho wa Korino ikiambiriria anyita ikiambiriria one kiu ni kiremba ni ndohwo tugiikaranga tugithoma kanitha ngiroragira ingithimagira uria kuhana no hathimira uria kuhana ri nie na roho wakwa ni na njira atiriri nie ni ndorire guthi kuoha kiremba no riri Ngai to nginya utungatire Ngai na ki na hani ndirenda andu mamenye to nginya utungatire Ngai na kiremba ngithimira ngiona kanitha uyu wina singo mathaingi muno wina wina nginya kiria athuri aingi muno makinyiti miaka 40 mena nderu na matire mahikania no ni rona mundu uyu uri kabata ucio ni arite maisha ahonokire nie Ngugi maisha ndire ndaria Ndio ndaria maisha ate kinya andu ria meragwa ngani guthiagwo disco andu ria meragwa nga mundu anaria maisha nie ndire ndaria maisha no wende kuria maisha ndingienda kuria maisha tondu ni ndenda kuria maisha na Ngai ndungatire Ngai rĩrĩ tũngiai kũrekererio kĩrĩa maica ndĩrenda kũrĩa maica ithuĩ ndakarire tũrete maica ni ndĩrenda kũrĩa maica wanyita ndĩrenda kũrĩa maica ndĩrenda gũka handũ ngũteithie ngũrĩ atĩrĩrĩ ndarĩkia kuoho na kĩarĩkia kuoho rĩ
nigwacokire ngirwo mwathani ni uga njikire kanju na nyingi na yeno kanju ri ngiuga ndigotumithia tondu ndiwe wira wa ucio munabii nyingi twetaga good boy ni anjia kuga pick up plate daughter watatu ataridikia side yake muraika atigaga atia augire pick up plate daughter watatu ataridikia side yake muraika ngirwo kijana Mungu anasema uvae kanzu mundu wa Ngai andu abatira gutigithia na wambiriria hau nyingi nyingi riu ngirwo ndarega kweha kanju guikarira wheelchair ndehunjagie wheelchair-ini na kanju mwathani wenderio guoyani mundu wa Ngai uroenderio guo ugaikara ta kerimu ni ona ndakiuragia Sunday ri kinya rithie kanitha na ni ngugi wa Karanja ni ndari mundu handi wa kingi itura ria gitu gutiri mundu wari mwenji marima macio rotani we no wenjaga kungiabatania kero kiriku na kero kirongaru ni ndetagwo ngero twakwira kwenja cioro gutiri mundu wari murimi mabuti tani gutiri mundu wari mutemi miti uguo na ithano tani ndaheagwo wira ona hau gitonga ni imba giakwa kiaheaga wira ucio gutiri wira itarutite mundu wa Ngai riu ni kwanjia gwetha mbeca gucokaniriria mbia cia gugitumaka kanju ngigituma nyingi kanju ndatuma kanju nyingi ndahumbwo ri gwituika nyingi tukiuma kuria riu twari karau tauni tugithie kesha muthenya umwe kundu gwitagwo Naikuru twikora munabii twetaga break ono muthio tumwitaga break ya kiga Jehova Ngai aiga ucenjie kiremba kiu kia hoiti wikire kiremba kia ngirini riu nyingi ni ndaheo kingi ni aguthioma ni aguthioma ono kia ribaribi uguo njire Ngai aiga wohe kiremba kia ngirini na gukirwo ndumithie kanju imwe ya yero mweno na guku na ngi ya hoiti muno riu ihana thikati riu mweno ni ya hoiti muno naguo no wa yero ikabe gukirithia nguo we cia tia mundu wa Ngai ndekirithio nguo cia mithemba micibi wona waga kwa mucibi we ni ukuona ningi tugeikara ni ucio riu no hakia ngirini riu nyingi ndo hakia ngirini toyo ni kia wira uriku ni na ndatuikaga gondu wi kehoke kwi mundu faithful nyingi ni ndoima karau ni ndathi guikaraga kanitha riu Naikuru na bishop nake turaikara nake ri mundu wa Ngai ri nguri undu umwe ri nake ni atuika wa kundigaga nyumba akanjira ati ndacoka kanitha-ini Ngai anjira thie ukahoe hoi mundu wa Ngai ukirakirite ri ukaigwa ni aronekire handu fulani anaigwa ni mu bishop nionekana handu hana oneka ku kwa mutumia fulani wa kanitha no anyita agika atia ndagethire wira wake kumuhaka maguta nyathire kumuhaka maguta tondu miaka iri akiri na kina miaka mingi na ndakina mutumia na ngwire undu umwe mundu wa Ngai riu thaici no ti maguta mau tureciria uhoro wamo nimo macio ngwire undu umwe itagutigira thaici na ndigwenda kuga gutire handu Ngai ariaria akera mundu ukurire kanitha-ini ugie nderu ndukanahikanie hakuna kitu kama hiyo gutire kindu ta kiu tondu ucio ni undu nyonete thiini wa makanitha maria thiite gwakora mutungatiri akurite ni uratungatira andu no ndari mutumia aratungata atete na mutumia ndari na mutumia mundu wa Ngai hana no atwira tweria ri ukaigwa Jehova Ngai ri hari andu amurite kuu wi agukimutheragia agukimuthambagia me kumuthambia atia ndwiri kumuthambia ni gukiwa magikomanie no anyita kumuthambia riu ri ngwenda kuga atiriri gutiri handu mandiko ma Ngai maugite mutungati aikare kanitha-ini akinyie miaka 60 akinyie miaka 40 na ndakahikania no nginya gukorwo thiini wa youth ino ĩ gũkũ ri kana thiini wa atumia gũkũ ri kuri nao ake ana hau kando riu we bishop ni moikara nake kanitha-ini moikara nake kanitha-ini ni ndaikarire garo almost kendo 7 good years ni ndaikara mundu wa Ngai riu to ni ndungata ri mundu wa Ngai ri ugakimuhurira nguo ukamuhurira bathi nigetha ugakiona Ngai wakinya kwa Ngai rucini tene utari na mehia riu we ni wamuhuragira ni ndamuhuragira nguo ngamuhurira bathi to nake hindi ngugi wa Karanja ri you are so desperate tondu wi kanitha-ini na roho wa Ngai aria wikarage kanitha-ini kundu kuriku we ni wori roraga mutungatiri kwanje twahetwo wira ucio na nganenge ya karau igiukana kihokiremba igicoke kinjira uyu ni urimu igithie gikihurithia thi ndamiuria atwarire kiremba ati yarugire ngima nakio gade tago kabiru kinjira yarugire ngima nakio kinjira ni kendo buthi tocio ngimiuria mundu wa Ngai kanje watwarire ko ati ndihuraga maguru nayo Unaona mwanake ni acanuka no ndananjira we utigo kuu twaikara mundu wa Ngai muthenya umwe ri utungati ucio akihingura wira
ahingũra wĩra wa mbucĩrĩ rĩ niĩ ngĩandĩkwo ho nginyagia mũthĩ nĩ atigirwo na mbia ciakwa na nĩ njiguaga ũru mũno tondũ ndaikarire njikarĩte kanyũmba karĩ ka ndoro ahingũra wĩra ndĩmũroragĩra wĩra muthenya ũmwe akiuga atĩ Ngai amwĩra niĩ nĩ ndĩrahoya wĩra wake wĩke atĩa wĩra wake ũthire that means ũguo ndwarĩ ũhoro wa ma mehia make nĩmo maratũma wĩra wake wĩke atĩa ũthire niĩ ngĩmwĩra rĩu nginyagia hau niĩ nĩ ndoima ngĩthiĩ kĩrĩma kũndũ gwĩtagwo Naikuru ndathiĩ Naikuru ngĩhoya thikũ 21 ndahoya thikũ 21 rĩ Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra uma kũu tũrũ kũu nĩ gũthira ũreka atĩa ũrathia mũndũ wa Ngai ndarĩkia kuma kũu mũirĩtu wa mbere watũraga kanitha-inĩ warĩ mwega mũno wainithagia wathiomaga na nginya ona anake nĩ mokaga makona yes gĩkĩ nĩ kĩega gĩkĩ nĩ kĩeya gĩkĩ no tũrie Ngai ona tũngĩrotwo ũyũ tũtingĩhĩtia ngaingĩraga kũu ũkerwo angĩkorwo nĩ ũrenda mũtumia ndũkanjie kuga Ngai akwĩra ũhikie reco wanyita mũndũ wa Ngai ndũkanjie kuga Ngai akatia niĩ ndoima kũu gwacokire ũkiumĩra scandal 3 ciairĩtu a kanitha 3 ahirĩte mahu bishop ũcio na nĩ kwarĩ na tũbununu tũingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩu maũndũ marĩa ekaga na mĩtugo ĩrĩa ekaga ndaigua ũrĩa ũrarubia atĩ arĩ na ithatũ na kũu icagi-inĩ nĩ kwarĩ na tũmaũndũ twarĩ na kũu rĩu nĩrĩo riumĩrĩro rĩakwa bishop ũrĩa ndakorire wake wa mbere mũndũ wa Ngai gũcoka gũkiuma mũtumia ũngĩ kũndũ kũraihu mũno gwĩtagwo Gathuku akiuga mwathani aramwĩrire mũtungati ũcio nĩ aikarĩte ihinda inene mũno mũtungati ũrĩkũ ũcio bishop tũrĩ hau kanitha-inĩ atĩ bishop ũcio nĩ aikarĩte ihinda inene mũno mũthingu na rĩu nĩ mũtumia bene auma na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gathuku amwĩra nĩ aikarĩte ihinda inene mũno na Jehova Ngai anjĩra ndakwĩra ũndũ cira wacirirwo Ngai anjĩra njoke ngũthambie na kora cia kũmũthambia nĩ gwĩka atĩa tatarĩ gũkoma nake nĩ egwĩtĩkĩra bishop gũthambio reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe mũtumia wĩrĩga kũhurũka fulani erĩga kũhurũka anjĩrire rĩu bishop wethiĩ kanitha-inĩ ũrare kanitha-inĩ tondũ ũyũ nĩ okarĩ rĩu tũkĩigua ũrĩa gwĩka atĩa rĩu ndirĩ ndamenya atĩ bishop mũikara nake nyũmba tũikaraga nake nyũmba ĩmwe rĩu mũtumia ũyũ nĩ atũmwo nake nĩ atũmwo na nĩ okati atĩ ndokire nĩ okire nginya kwanyu nyũmba okire nginya kũu we ũkĩrwo atĩa ngĩhĩngĩcwo ngĩrwo atĩrĩ he mũtumia wĩrĩga kũhurũka arĩ neighbor na arĩ wa kanitha gwitũ ngĩrwo ĩhĩka ũguo bishop mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo ndarĩ mburuwai wa kawaida hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũnabii nĩ ndathioma nĩ ndameraga kũrĩa tũgwĩka atĩa mũndũ wa Ngai thiomi twanathioma kũingata ngoma twanaingata ti hĩndĩ twaruti ũtungata ũyũ andũ matikone tarĩ hĩndĩ ndaruti ũtungata ũyũ kũrĩ andũ mewĩira nginya twathomagĩra handũ kĩmũtĩ-inĩ wĩra witũ mandĩtwo mũthĩ wakoragwo wĩ wa kũruta tũhiga magũrũ twathomagĩra handũ reri-inĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ũndũ wa Ngai gũkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka-rĩ ũndũ ũrĩa rĩu thaa ici tũgwĩka-rĩ we ũthiĩ ũrare kanitha-inĩ wona warara kanitha-inĩ utige bishop na mũtumia ũyũ bishop na mũtumia ũyũ ũngĩ waikaraga nĩgetha rĩrĩ matwĩre macire rĩu-rĩ hau tiho ndakĩkungĩirio wara ngwĩciria bishop nĩ agĩtheririo nĩ ekũrũma kanyamũ ngwĩciria nĩ arũmire hau niĩ ndingĩmũtetera we nĩ ona taregire hau ndingĩmũtetera tondũ thutha ũcio nĩguo kanitha wacokirie ũkĩharagana tũkĩhurunjwo tũkĩanjia kũhoerwo ũru tũkĩgarũrĩrwo kanjũ twatigĩte kanitha-inĩ kũu igĩcinwo na tũkĩrumwo tũkĩrwo tũgũtũra tũthiũrũrũkaga nĩ tondũ nĩ twamenya waganu ũrĩa ekĩte na yuthi yarĩ kũu nĩ aciarĩte nayo mũno rĩu we nĩ ũkuma kanitha ĩyo niĩ ndaumire kanitha arabu niĩ ndauma kanitha hĩndĩ we nĩ ũrahikania niĩ hĩndĩ ĩyo ndihikanĩtie rĩu-rĩ nona haha ndĩroka rũgano ndĩragũkĩra rũgano-inĩ rũrũ rũgano rũrĩa ndanakũhe rwa kũroterwo hiki bado rĩrĩo kanitha-inĩ kũndũ kũrĩkũ na mohiki gũtirĩ ũhiki ũrakinyanĩra tondũ wa rĩrĩ aya ũrarathĩrwo-rĩ no mamba kwĩkwo interview nĩ bishop nĩ wamba kuma gũkũ nĩ ndauma ngĩcoka Karau ndacoka Karau gwitũ ndathi ndandĩkwo wĩra gĩthĩ-inĩ wa gũthĩa mũtu twakuciaga nwanyita ndathĩa mũtu hĩndĩ ĩyo nyingĩ ngĩthiĩ kanitha ũngĩ wathomagĩrwo Nyahururu handũ hetagwo Nyahururu akorwo nĩ Nyahururu kuma Karoti haraihu twarĩhaga ciringi 100 gũthiĩ Nyahururu nyingĩ kũu nakuo ndakora kanitha ũyũ ndathiĩ-rĩ nĩ mũtungati ũcio nĩ tuaine nĩ waire bandũ ndune roho nyingĩ nĩ aria Ngai aroiga mũraika Mikaeli kĩimba kĩa Musa kĩragucanĩrio nĩ mũraika wa Ngai na mũraika wa ngo kĩragucanĩrio nĩ mũraika wa Ngai Mikaeli na mũraika wa ngoma rĩu no nginya wohe kĩrĩma gĩtune rĩu wĩna kĩahoiti nĩ wohire kĩa ngirini rĩu ndĩna kĩa ngirini rĩu kĩahoiti ndiakĩamba gũcenjerio rĩu kono ngathĩ cia gũthiĩ ũrĩa mũndũ athiaga gwatuĩka general gatuĩka OCPD ũkĩoho kĩa rendi rĩu gũgĩtuĩka nĩ nguoho kĩrĩma kĩa rendi kĩarĩ nĩ gĩa komanda na igongona nĩ kĩharĩrĩrio hĩndĩ kĩa rendi Barrett kĩa Mikaeli rĩu andũ arĩa rendi Barrett nĩ fiatua nĩ kĩa rendi Barrett gĩkĩrwo mũndũ wa Ngai nĩ ũkuhakĩre niĩ ngĩthiĩ ngĩgũra kĩremba ngĩkĩreha mũtungatĩri ũcio agĩnjĩra rĩu hwainĩ gwakinya nĩ tũgũkuhakĩre
mundu wa Ngai witikie Ngai anatura endete kunduta mitego-ini tondu Ngai mundu uri enda ni enda. Muthenya uria ndaneanire kiremba kiu ngirundurie maru kwageire ruhuho ruria rwetagwo ngoma cia karugo karugithingukira haria ndari rugithunguka almost kindu 20 minutes. Bishop ucio akirora na iguru akigamba ta mundu uyu wana gukura agamba akigamba oguo agamba ngirwa atiriri ruhuho ruu ona ri niwe uragucanirio kwa ngoma na kwa Ngai. Roho uyu wa kuria kanitha urathomaga kuria na ikuru ri ni uragucania tondu fairo ya kanitha uyu ri kwi makanitha matheru muno no uyu tumuthe riu ngiro fairo yakwa ri niwe irarutwo kuria kanitha-ini wa Naikuru irehwo guku no muraika ri ni maragucania muraika wa Ngai na wa ngoma ni mareka atia ni maragucania ngikimera riu mwake Johari ngucoka njiki atia o hindi yo murabi agithioma nyingi tena ngiro ndio haga kiremba kiu gitune na kia redi akiremba gia tune na kia buru iho jamu na buru yo ngioha akurino moe buru yo ngioha no amarehera muraika wa gikuo we ona ni kuingatwo kanitha bas gugikeinwo gukihoyo riu hindi yo riu nyingi ndainirwo riri muthigari uria mwega ni uria rwagira uthamaki na hinya rugamite utukura muthe ngiro riu ndugame riu piu nigetha kiremba kiu kiohe ngikando kiremba gitune mundu wa Ngai ndainuka mucii muthe andoririe gwa kinjira ona hindi riu waguruka ti ringi ni riu muthe akinjira riu ona hindi waguruka ti ringi ni riu eno wathira riu ni muciari uria uciarite akwira atia mathina mambiriria hau Ngugi wa Karanja maguthunguka mubiringo mundu wa Ngai hau niho mathina makwa mambiriria riu ugucoka ni waguruka riu wina kia ngirini wina kia hoiti na kia red na kia blue uri ciohaga ri riu ri ndiciohaga na matiribu ati Ngai ni ari ukaga kanjariria ati Ngai ni ari ukaga akanjariria akanjira muthenya uria nguha gitune kana muthenya uria nguha kia blue but Ngugi wa Karanja hindi yo ndari mono njuge ndari mono uria mundu aingiraga form 1 cukuru utari uramenya form 2 form 3 form 4 riu tha ici ni nginyite nginya university na graduate ndina degree makiria ya degree nya ona PhD ndina yo riu ndamathoma wega ria ndamathomire wega mundu wa Ngai gutire kindu kinene mundu wa Ngai na ndinaiga othe aria thingu maikare mari athingu mundu uyu ni muthingu na athina mbere guthinga athina mbere na guthinga gutire kindu kana waganu munene na muritu itonire thiini wa igongona icio ndathire ni atia kurekwo hindi ni mawaganu magutharia ni maciarire nanyita ni maciarire uyu muyuthi ni atigire wira utungata ni athire ni ahika to ni agiikarire miaka iri ikarire na ni araigwa mwiri ni urehire thina fa uraugire na mandiko maya ungikaigwa mwiri ukihia hika kana uhikanie riu ugucoka guka kuhikaniria ku tathikiriria mundu wa Ngai reke ngucoke riu thutha hanini kuria ni kiremba kiire bandu gicoka Naikuru kwa mutungatiri uria ngiuka ndinyihitie hari ndu ndendaga guthoma ngimura nginyagia hau ri ndoka ndenda riu ndekere na uhoere ni ngurio mburi mundu wa Ngai ni ugutio thinjo no nginya witio thinjo kiro kire gwika ri ona ndetirio ngiri imwe thiwethe ngiri imwe ukorute nguhoere Ngai aguteithie na ngendera gutungata kanitha uriku kanitha ucio hau niho riu twacokaniriire twacokanira ngimera ni ri gwituka ni kurabatara njitiririo maguta ndero ndabatara njitiririo maguta ri gwituka ndungitiririo maguta utari na muthu na mutumia kiria kingenagia na kiria njokagiria Ngai ngatho na ngera Ngai ni wega ni ati kanitha wina roho wa Ngai tiga aya mararugaruga mundu agathi gwitukania agacokera roho wa Ngai agacoka akamweherera akanyua roho mutongoragie ni kwagire mutungati wokire kiuga ni arenda kwamurwo no nginya ambe ahikanie we ni uramurwo no nginya ambe ahika no nginya ambe ahikanie riu haha ni nguriri kwambiriria mundu wa Ngai twenda kazi sore na turothite nayo wega kahari turathi tukurukite nayo nguriye gwika atia ni kwambiriria tondu enzi icio ri no nginya ungia rathirwo mutumia uria kuhikia ni we nduramenya nurenda kuhikia na ngwire undu umwe ugitua kuhikania kuria ti uthiage ndeti na muiretu ni wandikirwo marua ndona muiretu gatundu utware marua macio kuri athuri a kanitha muiretu no amuria ni agwitikira bas umutigire atumia a kanitha mamurorage we ucoke kanitha-ini kwanyu riu maundu maya mangi muri bangaga mutekuonana murionanaga rita rimwe na mukonana hena atumia a kanitha kana athuri a kanitha ugo gutire date ya kumenya atiriri gutire date ona ndungimenya mundu wa Ngai ti hamwe gutire date na rogano ruru ngwenda gukwira atiri Ngugi wa Karanja riu ri we riu gwacokire gugithia atia rogano rwakwa Ngugi wa Karanja otore riu ni gwatuka ni ukuhikania ndarathirwo no gukurathira riu ni ndarathirwo no munabii wa thiomirie akiuga ng'ania
ng'ania mekuhikania na ng'ania were ni ng'ania ndurana uratuhe etagwo Reco wa mbere gwituika Reco ni ukuhikia Reco riu ni karugendo karenda kwambiriria na karugendo gaka ri ni gatumire nguthwo nginya ni kindu gitagwo depression na rugendo rwari ruritu muno Reco ri ni umuwi we nie ndimuwi no ni gwagithio mwo kwerwo ni Reco neguo riu haria hothe ugutembea kana hindi twari athii makesha muno kuria guothe uguthii makesha ri riu gutu gwaku kwa right na kwa motho ni guikarite atia kuhingukite kurugamite ta gwa bunda wanyita nigetha ona kairitu gatahingite getagwo Reco ri umenye uyu niki niwe uyu Mwathani agocwo muno amen wanyita ni kwa uratuhe story wega iburuite wega no wanyita rugano ruru rwa mundu gwitwo Reco ni twamenyanire na kairitu getagwo Reco ni mukumenya wamenya ni kwira bishop ari wana guku kundu gwitagwo Marirare na ngiokangira mutungatiri ni ndona kaire bishop ndona kairitu marua ni ndagitiga kanitha-ini kwao riu ri tutikianjie process nigetha mundu tumurute kuria thina-ini ri tukimwira hihi tugwika uguo ri angikorwo ndari na wira ri etherwo wira ni wenzake arehwo wira tauni kuria muri onanagira kuria arirutaga wira ti kuria turi onanagira hau ndu hetwo rutha ruo konana nake haria ariukaga tauni oka tauni ri akaruta wira agacoka ageka atia ndio ni ndiraruta wira wa mujengo mundu wa Ngai madamu ria gwagituikire laini ni kiria laini yakiri kiria tukirwo ni kiria ikirehwo wira tauni arehwira tauni akaruta wira mwaka wa mbere wa keri wa gatatu tugithie mubaga kuhikania na ndari na aciari gwiciona aria marugamaga tururike ngwire kihiko kingituikane gia bangwo ri ona ndumenyaga nginya andu kuria maraumira metuage no aciari amwiritu uriku ni gwakiumiriria andu makiwa ithuĩ ni ithuĩ aciari amwiritu uriku aciari amwiritu tondu no ngikiaga muciari ri andu akanitha ni marugamagirira ki mundu na tondu hindi ru ruraciarwo hindi gutiri ruracio ati rwatwaragwo rwina kuria ruriri ni indo tunini ugutwarwo na akoni 5,000 wina cio ri ni ciakuga ni turenda gwika atia kuhikania no nyita ni mukwambiriria riu githikiririe twamurehe wira tauni ri ni kuri process cia njagiriria mundu wa Ngai ni process ya kuhoya wihinge kuria na kunyua uhoye nigetha undu uyu kinyania tondu kihiko ni kiri bara thini wa undu uriku wa undu uyu tondu thu cia mundu nyingi wi kanitha citikoragwo guku raia-ini ikoragwo kanitha-ini miritu ni akianjia wira akianjia gutuma nguo muhiki agigituma nguo muhiki ihinda ria kinya ria kuhikania hindi ono turathie process no turathie kuria kuracia ona to kuracia ndiguthie kuga tondu kiri na kanyamu ga kuracia ni turathie kuu haya ni twagitikiririo ihinda ni ria kinya ria gwika atia we ni muri monana nake riu ni tuonanaga kuonana ndagika briefly ndagika 5 ndagika 10 wi mwega urendelea aca kuhagi ndukuhagi riu ngigikisi riu ndugugitwa saitani kanitha-ini na ingatwo igitharia kinene nduri na rutha rwa kumukuhiriria rutha rwa kumukuhiriria nduri naruo ona gugoka mundu wa Ngai wira-ini araruta ni uthie umwire ni kwega na hindi iyo ni igirwo to spy ngwire mundu wa nyumba riu ohiki mugubanga riu no anjiriria kubangwo no hiki wako ni wikagwo sadi ndiakora riu maundu maria njukite hingukite nigetha ngamenya maundu maria manang'omera twabanga tukianjiriria kubanga maundu na tukianjia kuhoya arugamiriri riu ri arugamiriri no aria meguka nio merutagira tondu riu ona nginya riu tita maria marekwo tha ici ni digital kuria tene kanitha-ini gwitu kanitha-ini undu ungetikiririo kuhikia muiritu wina mwana umuthi ni mureka uhiki nginya muiritu cio na ciana igiri kuria umuthi undu ungetikiririo kuhikia muiritu ungi uhikanitie umuthi marate ahiki na magathi na mageka uhiki na makanyitithanio riu we uhiki waku no wabanga ni twabanga riu ri muhiki twabanga nake uhiki ri ni twamutwara tauni twamwethera wira na nie ndi guku kanitha-ini tutikwetha kana tuonane ni ndaumira kanitha-ini ngakihurira mutungati nguo ngamuhurira bathi no reke ngure ngugi wa Karanja thutha wa thiku uhiki utigitie mieri eno iri ni kuri resort cietagio no nginya muthie muthimwo ni ndagiro no nginya tondu kuri mathimagwo ni roho ti othe mathia thibitari mathimagwo ni roho ni ari ni ya goka guthiomero makero mundu ucio ti murwaru muki no muthi no nginya ukorwo thithi wa thiko 21 ni ucoketie resort nigetha certificate ikiume kauga o niwe muthuri waku ne sawa no niwe mutumia waku ne sawa kia nguteithie ngwire undu umwe twathie thibitari na tugithimwo wega na resort ikiuma wega no ngutetie kana ngomakie no make nie ni ndakunyirwo ni mundu akinjira reke ngwire brother nona kihiko kiu urabanga kihiko kiu gitie kinyanira ngimuria niki aca ngithie kanitha-ini ngihinga thiko cigana ngihinga thiko 3 ndehinga thiko 3 ri roho wa Ngai mwenyewe akinjira gutiri kihiko no nie ndirio matumaini no tureka atia ndirera andu aya wanyita ku
kumbe madamu oka tauni ni ageire mundu marumanaga nake na nie ndimenye nie njoe muiretu ni gathira nie nie ngajia guthie nie nie mwenyewe ndi bishop ngajia guthie kwanjia gitira riu we wikarete uguo weteire baji kumbe mugonda ni utwikire ngamba kari ateriu atera rutaniria mucengo-ini nigetha ngacainithia ngaruria guguthie atia riu ngugoka kuraveka twathimwo tuoka kanitha-ini nie ngai anjira gutire kihiko ni ndethire munabii umwe tu ndungata ya ngai ikihoya ikinjira kiangure mundu wa ngai thiini wa maundu maria mothe urabanga gutire undu ngukinyanira wiku na ni mareke ngwire tugicoka nyamu ya mwisho tugithi kuoya resort ya mwisho muhiki ari na nda ya mieri 2 kiu kihiko gigitira uguo rohoro githira na hindi iyo ri ndani yao ndani eti yakwa nda yari ya mutungati ungi thaici ni mutungati munene muno na ikuru hau niko twakinyire kiko gya kwigithinikanira hau kiu githinikanira hau hindi iyo ri uthingite ndurenda handu nginya ukuona kana handu kuona muhiki barabara no na ni urehariria muthenya wa muthenya wa mutumurano na meciria na mugunda ni we urauga ni gitira kumbe ni ngamba utigeirwo muramba riu undu ucio wa gutwarithia te kihiko kiu kiahana uguo kihiko kiu kiahana uguo ni ndagire na ihinda ria kuhinguka meciria kidogo umenye wi kuria ngugithakaraja ingirota kiroto nie ndi mwana waku wa kiroho njuke nguhe we wi muthinjiri ngai na ni giaku kiroto ukwanjia kuhura na mahoya na ukwanjia kuha iroto iria itigacoke guka ciroto kiria ciukage cindukanu tori ndarotete twi kanitha-ini na mutungatiri uyu ndambere rakuhia horo wake uyu twaikaraga nake arutitwo kiremba ni mwana uguo ni kuga kiremba kiria gitiari no thingu na ngithi na ngimwira no ndamwira ri ngianjia gutukane gicicio gikianjia kugia nduma haha riu hiki wothe turabanga nie njikarite ndi mundu nduma-ini na kuhoya ngai undu ucio no wagucokirie thi muno riu ugitigana muhiki ucio undu ucio no wanjokirie thi muno tukehe muhiki wa kaigana wa keri nwanyita wa keri waikaraga ni wikare ihinda nene tonete ndigũikara ihinda inene ndaikarie almost tondu mundu okire akinjira riu ri tondu ni urebangite na ni urehaririirie ri na ni urenda gutungatira ngai ri tiga gukua ngoro ngiuka hari wa keri mundu wa ngai wa keri ona niwe watororokirie muno tondu tutiakoretwo twabanga uhiki ni ndathire handu huduma ndathie handu tungata ri o kiria ndokire handu hetagwo thika handu hetagwo makongo ngiuka tukihoya na mundu fulani ndonaga ena ngai ndui thiini wa kanitha ndungiaga mundu mwe wina ngai tukihoya riu ngimuna atiri nie ni ndirenda muhiki na ndirenda kuhikania nigetha nyamuro ngitungatire ngitungatire ngai ngugiwa karanja ni ndakionirie muhiki bado ngirwo no ngai waria no ritwa ria mwisho ri etagwo toyo etagwo Reco wa Mbui uri etagwo Reco Njeri anyita ni ndagia na Reco ngi twi hamwe o nake ni twanjiriria process o ni onekaga ni mucanuku kiasi no gucanuka gwake ri gutiari nie thiini wakwa ati ni ndamenyaga ni mucanuku twi hamwe giki tukiuga tutikundiri giki turakibanga na mieri 6 haraka ona kaba twike nyamu itagwo simple marriage ni ukorwo ina certificate ucoke uke unyitithanio hiki maya mangi ni murikaga thutha-ini uguo niguo twabangire twi hamwe na riu turio kanitha-ini turio yuthi no turainira ngai no turagoca ngai riu ni ndamba kwambia gutigana na kanitha uria wa mbere no wanyita guku ndiu ndathoma na ikuru guku ningi ndoka ri mundu wa ngai ri madamu ri mundu wa ngai ri ngiguteithie ngure undu umwe gutire thina utonago na gutire uriru utonago muiritu uyu ndoririo ri kana muiritu uyu ndoria ri na ndandikira marona ndamura ndiramwenda ri kwina riua kwina mbura kwina rugari ndarutaga burana tuhamwe ndarutaga burana gikira ngai kinjire atiriri niki urenda atia kana ndurakienda ngie mundu no weka wari na thina na kwa kuruta burana gwake thikiriria no nginya ukorwo githoma hakiri ciakwa ni cianjia riu gukira no anyita tondu ona nie ri ti ati ni muyuthi tangionete kuu kanitha-ini ingiahiukite nake ni uthingu ndendaga uture thiini wake uthingu ndendaga uture thiini wakwa tajiro turite miaka iyo yothe mundu wa ngai kanitha-ini wi mundu muthingu riu tutikuga ni mwanake tukuga ni mwanake gathirange utungatagira ngai uhuraga ndarama uroraga muthinjiri ona ngai ni agiriwe riu ni kundiha riu nginyagia hatukinyite andihe na gukuhe vanju vanji ni ndikwenda ici tere akahari arenda
Eyo ndokuona mundu wa Ngai. Madamu otuoria ri. He andu mathire akihingicwo. Ahingicwo ri oguo na inde no the turanditi nake mieri 6 ri. Ena ihumwiri na nie ndioi. Tahamwe. Ena ihumwiri na nie ndioi. Muthe ndakimuria ati riu kiria tugwika ri. Ni ukumenya na ihu ri. Ndathikiriria ngwire riu haha na ti roho wa njira. Ngimana riu kiria tugwika ri tondu ni tukuhiririe maundu maya ri ni twanjiririe process yi. Ni he ngindu kimwe nyendete. Ni umuthi uyu ona mwanake urahikania ona kana we kanitha-ini wa kiroho kindu kia mbere ingigutara before wambite kurora kana irigo ni yarirwo gitigirwo muramba ambio thie thibitari wambio thie thimo ngimura ni tuthie thibitari tuthie tuthimwo nigetha tuikara mundu ikarage na resort yake kimenyaga mundu uri una date nake party no uri ura date nake ri eke sawa mundu wa Ngai ni twakibangire guthie thibitari ni ndaiyirwo linki ni ndagitari ngero mwiri tucio akue guciara no horo githira no githira ucio ri nake ihu ni riau toria tongoria cio kanitha bishop riu tundu ndaugire ni riau ri ni hindi twacokire ukakuria kumenya ni ria twacokire kumenya thutha ni riau ria bishop ria mutungatiri kanitha-ini haya tume ha tungatiri akahari mahanirie ate no ma karia maruguragia acio no maruguragia ngondu cia Ngai exactly ndakoragwo ndina mana Jesu na Ngai na mana roho tigo gwa tumia mwana wako ndamurekereiria athiaga kanitha kawangania oi mundu wa Ngai weciretie ore ukendia mugunda wigitira ri watuikire ngamba tene no kihurwo haru no kihando ria mbere na ria kere na ria gatatu twacibiro kari andu igana mana ruta ndamura rio toiriki gucimba gitiri kina nyeki kia bage gacimbwo kia cimba nyeki kahurwo riu haru yukaga ya gatatu kweheria nyeki na gukahandwo na akamenyera na hindi turi guku na ndaihu mundu wa Ngai na nie ndina kaunda na hindi yo mundu wa Ngai ri no arathirwo werwo nginya nguo mibuto ya jini hindi uikarite no thingu muingire Kenya bengu handuraga riu muno biu ati nginya mubuto wa jini roho mutheru ni aria mutikanekire mubuto wa jini tondu wina ritwa jini ndukanekire wa ndawia wikirage inyatha we ndwekagira wa ndawia riu he kanitha regura ke ngwera munabi ucio twetaga mbureki augire mwathani aria ona muthi munabi ucio aria kuna tukanirwo muno aikaraga na ikuruga kundu gwetagwo Gacura augire mwathani aria tutikanekire mibuto ya jini twikirage mibuto ya material na tutikanekire iratu cia nona sport iria twikagira nie kwanja nyendete muno guciikira ndukanekire kiratu kia muthemba ungi na ndukanekire boxer na gugituika he muthigari uri rogamaga haria aigitwo ni roho mutheru akarora andu aria merekira wa ndawia twagirwo ni gwikira inyatha riu endo akagira wa ndawia roho tukianjia gututukania gutire kindu thuirio muthi to kinyatha nie ndingikira kinyatha thiini na riu ri ni ugucoka wecirie kuhikania rita ria keri riu haha niho riu hakorirwo hena line clear mundu wa Ngai no gukurotera wa gatatu orero ha riu na ndienda gukuhe horo wa gatatu tondu wa gatatu ona muhiki reke tucoke haha ngikuhe rugano ruru nginya tukehere wa kana muhiki wa gatatu nake nie mwenyewe ni ndethera ukio ndo ore wa mbere na wa keri ni wetheinwo mimi mwenyewe ndio nilijitafutia na ngira Ngai angikorwo ni irie unjire ni ndie na angikorwo ritwo unjire timurie Ngai ne kwethimure timurie ngithie ngimera ni ndona muiritu na muiritu ucio bahati njega muiritu ucio ari wa kundu kuraihu muno nwanyita ari wa mukoro-ini ikimena ni ndamuona riu to ni ndamuona ari riu ndirenda ndimwire uria ndirenda nake makinjira reke tukwire undu umwe ni kanitha tugukuingata na guku nduguthoma agikorwo ndukuhikia muhiki wa githomo kiriku githomo giki kayo ucio wethete taire wa kiremba ari wa kiremba no ndari wa kanitha uriku okay ndakwira umenye makanitha ni tofauti ndanyita ndagwa nie ndambire kuingira kanitha wa Red Barret wa iremba ndune wanyita na ndacoka kanitha kuria ndari riu kiria ingita ni mother church ni ndakora mutungatiri uri ngine twanjiriria kuena nake twanjiriria gutindikana ona kianjia nginya kundigira kanitha uyu ndoria ri nderirwo atiriri mutumia ucio ri gutire hindi ungimuhikia o enyewe reke ngwire mundu wa Ngai tondu twanditire na almost muitu ucio kindu wanuia twaragia tukahoya tukaria ona ni twacemanagia ngurunga akahoera muno ucio ngahoera muno uyu no aikiirio ngoma ino imwe okirire rucini nake ya bagi na nguo na githi na kihika ohoro githira ai kweherera kijeherera riu nie ngikoma ta mundu witagwo Elisha ngira mwathani riu nginyagia haha riu ndakoma ta Elisha nditiari kuhuruka wanyita nditiari gwika atia kuhuruka riu ndirenda gugu surprise na wa mwisho
riu wa mwico niwe ndathire thethara kindu gitagwo intimidation na kindu gitagwo muturire ukiritoha no kiritoha riu uyu wa kana riu ni kuroterwo uyu wa kana riu kwanja tiga uguo riu raini yokire loud and clear o kanitha-ini kuria ndathoma riu ni ndacoka no igua uratururirwo ugacoka handu hariku haria twathire process yothe riu ngori ni atiriri uyu uri nake wa kana ri no warota uyu ndaroteirwo ni muthuri witagwo tumwitaga atia ucio twamwita ti ucio ni mahoya twari na niĩ ihoya rĩrĩa ndetĩtwo rĩ ndaigirwo gatagati ka thuri marigicĩirio kũ na ndaigirwo gatagati kao nĩgetha njĩrwo mutumia kana nĩngũhikanĩtie gatagatĩ rĩu twĩ process-inĩ ya kĩamũro bado kĩamũro gĩtirĩ kĩramũranwo na niĩ nĩndĩraigua nĩndĩrenda gũthiĩ gũtungata Ngai tarĩ kanitha-inĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ũguo ndaigua gatagati rĩ kũrĩ andũ ageni mokĩte mahoya hĩndĩ ĩyo tungati ũcio wĩtagwo Haroni no wa kũndũ gwĩtagwo Gatanga no nĩ erĩga kũhurũka nĩ arĩ muthuri warĩ na Ngai munene muno nikio ngwĩraga ti akũrinwo othe metukanĩtie nĩ arĩ na Ngai warĩ Ngai munene muno kĩnjĩra reke ngwĩre akĩhoya rũcinĩ akĩnjĩra reke ngwĩre brother kĩrĩa wĩkĩte kũhikania ndũngĩhota kũhikanĩria gũkũ na kĩrĩa gĩtũmi kĩa wage kũhikanĩria gũkũ nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa wĩna kĩo nĩ weak kĩgongona kĩrĩa kĩharĩa mbere nĩ weak ũguo werwo kĩgongona nĩ ndwamenya haria muthĩnjĩri nĩ aramathĩnja no anyita nĩ werwo nĩkĩ nĩ ararĩa ng'ondu akĩnjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ hoya Ngai na tũcokanĩre harĩa tũhoiho harĩa thinacara rĩ tũigua ũrĩa Ngai egwĩka atĩa rĩu haha nĩho hathiomirwo nĩ mũtumia ekuga atĩa mũtumia akiuga Jehova Ngai ridai nĩ akũrehera mũirĩtu na nĩ agũkũrehera mũirĩtu thutha wa wiki cigana na ndũgakue ngoro na gũkĩrwo kwĩna keca ĩkuo ĩkuo tugikibanga ithuĩ keca na keca gĩgĩũka after wiki igĩrĩ keca nĩ yagĩũkire mũndũ wa Ngai mũirĩtu nĩ ndakĩrathĩirwo na ngũcokia o harĩa rĩngĩ gũtirĩ mũirĩtu ndarathagĩrwo rĩtwa rĩtarĩ rĩa Reco ona wakana nĩ Reco etagwo Reco wa Mbũi oka mũnabii akĩngĩra harĩa ndarĩ akĩgĩra mũirĩtu ũcio mũnabii gwĩka atĩa tatuonie mũnabii nĩ gũthioma thiomire kũrĩ ũrĩa mathiomaga manyitagwo ũkona nĩ eka kĩongo ũguo akĩmũgĩra na akĩngĩra harĩa ndarĩ tũkĩrũgamio agĩthioma mũtaũri wa thiomi agĩtaũra akiuga nĩ ihinda ikinyu na nĩ ihinda ikinyu Ngai nĩenda gũkũrathima na mũciĩ na Ngai nĩenda gũkũrathima na kĩhiko haya gĩkĩra Ngai nĩ wega gĩkĩrwo mũndũ nĩwe kĩ mũndũ nĩwe warora mũndũ wa Ngai rĩ hana noti yake hana noti ya ngiri muthakara andũ ũcio nĩ athaka ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũcio arĩ mũthaka mũndũ wa Ngai ndamũrora nginya kamũgambo karĩa araruta na kũu thĩinĩ rĩ araruta kamũgambo gaceke ariga nĩ rũgendo njitĩte itarĩ na guoya rĩ ngĩrora ngĩona ti therũ gĩkĩ nĩ kĩa ona ngĩũria Mwathani wanjigĩte nĩkĩ Ngai no ririkane ona ngĩheo ũhoro ũyũ wa mũirĩtu atĩ Ngai nĩ ahe kĩhiko rĩ ũririkane bado kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ no kĩo tũrĩ ũguo kũrĩ ona mũndũ wĩ harĩa ũrageria kuoha ũndũ ũrĩkũ kuoha ũndũ ũyũ niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndanjĩrĩirie process wega nganjĩrĩria process na madamu wega tũkĩambĩrĩria wega na tũgĩthiĩ na mbere kũrĩkia process ĩyo nĩ moro anyita no moro nganjĩrĩria process wega mũgũthi kũracia nĩ mũgũthikĩrĩrie na tũgĩthiĩ tũthiĩte wega maũndũ mothe process igĩthiĩ rĩu haha ndĩrakorana na challenges gĩkĩ nĩ kĩhiko nĩ kĩambĩrĩria wakora mũthee ndanyitanagĩra na kũrinũ mũthee wakwa endaga wana na ũndũ ũrĩa mũthee akoragwo etĩkĩtie rĩ aigaga ndũngĩgũra mũtumia atarĩ we wakomire nake rĩa mbere hamwe mukuru nake taguo no kanitha fulani nikio njugaga andũ angĩ nĩ marabatara gũchunguzwo ta Mackenzie ũguo arachunguzwo kũmenyekane thĩna ũkoragwo arĩ kĩ wanyita unoko mamu anyu na baba mũingĩ aikaraga Moro no ndarĩ wa Moro hamwe arĩ wa kũndũ gwĩtagwo Sopiri Thofiri niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndeire rĩu ndona kũringana ũrĩa kũrerwo rĩ ngĩgĩthiĩ nĩguo nĩ ndathiĩ na tũgĩthiĩ ndathiĩ ngĩona ũrĩa kũhana akĩmũra mũndũ wa Ngai agĩkorwo nĩ ũrahoya Ngai na nĩ ũrona nĩguo ũndũ nĩ ũgũkinyanĩra brother bado no ndĩraruta wĩra hĩndĩ ĩyo ndĩraruta bado wĩra wa mjengo nĩ ndĩra make sure twarĩhagwo 150 ndĩra make sure every Saturday nĩ ndĩraiga 500 ma kũmũtumĩra ibiriri rĩrĩ rĩmwe nĩgetha ahote gwĩka atĩa ahote gũikara mũirĩtu smart ũhiki ũgĩkuhĩrĩria nĩguo maũndũ mothe nĩ twanjia kũbanga na ũhiki ũgĩkuhĩrĩria na maũndũ mothe tũgĩgĩka
ni twagikoro he nduma ihithite thini wa mundu ri Ngai angienda gukweheria handu ri Ngai akweheragia na ruo na bara na maithori nie ngikihariria ngoro na mwiri na meci na tukirariririo hiki mundu wa Ngai tukirariririo hiki na tukiuga uhiki ni wa Sadi ni wa date fulani itoe kana mutheni aguka kana mukuru ni aguka tondu acio ni ndimatuagira ucio ni muturire wao kuringana ule megwika atia mekwenda guikara ni ndituagira aciari ona ko ni manjiarire ona Jiso ndari muru wa Maria ni gaciretheirwo gagwika atia twarariririo hikiri muhikiri kuri aruta ndoigwa no athubiri no kuri araikara ni moro uguo moro eno ri ni araikuruka na ikuru ni arekora na ikuru taoni ni arekora ku ni arekora nginya na ikuru taoni ni arakora ni akorirwo na ki na andu mundu wa Ngai uhiki ni gubango uhiki ukibango na tukirariririo hiki ni Sadi na ithuĩ na nganda cietagwo Asira angĩ mahunjagia na gũkũ gwĩtagwo Meru na angĩ metagwo Sadiraka angĩ mahunjagia kũndũ na gũkũ gwĩtagwo Embu tũgĩgĩũka nyũmba ya mũhikania nĩgetha tũkĩroke ũhi uhiki ni wa rucio uhiki ni waroka rucio twenda kazi rĩu twĩtiarĩ Ngai ndake ona Ngai nĩ mwĩhokeku rĩu haha nĩho ndĩrenda gũka rĩu gũkunĩra rĩu haha nĩho ndĩrenda gũka gũkunangĩra ngoro mũndũ wa Ngai rĩu haha tiga gũkenera ũhiki wĩtiarĩ na ũhiki wĩ sawa rucio ũhiki na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no igua niĩ nĩ ndarorire mũhiki na ngĩona gĩkĩ nĩ kĩeya na ngĩona ti-itherũ mũhiki nĩ akue nĩ akuĩte na mũhiki nĩ mũtungu wega ũguo gũtirĩ process ndĩrathiĩ ya gũthiĩ kũrugĩra nĩgetha ĩke atĩa sawa ha nĩ sawa sawa na mũnabii nĩ aria no menyo ũrathiĩ gũtumũra hwaĩ na mũnabii nĩ aria nĩ igua mũndũ ũyũ NBQ timwĩke ũndũ mũndũ wa Ngai rĩu rũcio karara wĩra wa gũtumũra rũcio rĩu no nginya tũthiĩ honeymoon ũndũ wa Ngai ithe tukĩingĩra nyũmba nĩgetha tũroke ũhiki tũkĩhoya na ndungata icio no mwanake ũmwe akĩnjĩra ĩhĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgereire moritũ maingĩ mũno tarekei tũnyitane moko twĩke atĩa tũhoe mũndũ ũcio anjĩrire ona mũhiki ũcio ekĩrĩte gauni ya buraki nĩ neti niĩ ngoro ĩkĩanjia kũhũrĩra mwanake mwena ũyũ kũrĩa mũirĩtu ararĩte rĩ nĩgetha tũroke ũhiki rĩ ndahũrĩirwo thimũ mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 8 gũgĩũka gũkĩa ngĩrwo ĩhĩ twĩ thibitarĩ ngĩmoria thĩna nĩkĩ kĩnjĩra ĩhĩ twĩ gũkũ thibitarĩ tũkũrehete Leso nĩkĩ karwarire ĩhĩ Leso nĩ aheo kana we nĩ wamũhirĩte ihu rĩrĩ ngũteithie mũndũ wa Ngai tondũ haha nĩ harĩa ngoragwo rĩu ndi serious mũndũ wa Ngai ni ona ndiageretie tondũ rĩu ona ũkĩathire gũtharia mũndũ wa Ngai na ũraingĩra nyũmba ya mũthĩnjĩri kũu nĩkuo ũrakoma nĩ ũrona nginya Ngai tarakuona tondũ nĩ ũrona nyũmba ya mũthĩnjĩ rĩu nĩ aciara rĩu nĩ agĩa mwana gwĩtwo kĩama kana gacanja kengũmakie Ngira andu akwa ngimera atiriri riu ri no igua uria kwahanika guku ngira uria ngira ngande yo twahoyaga nayo etagwo Cira ngimera Cira no igua uria kwahanika ni gwatho Cira akinjira uguo niguonete tene uhikire aronia na ndiarokire uhiki ngugi wa Karanja ngirwarira hau na ngirwara ni aciara no ndegugitwara ni ndiathire ndagithia kumurora waki nie ndio ihuriro gwatia ndio ihuri ingagirira ku mundu wa Ngai ndagithia kumurora atenda niwe wa ukiuge mwana uria gwitwa agitwa aragitwa baba na nie tu wakwa sio wangu niona ndakio ringagirira ha nitonyagira ha ndwamenyete ona kuma ndakirua hari ngikiuge uguo tondu andu ni makenda ona ndakihurite nginya mbiro mundu wa Ngai ahurite mbiro ndihurite eva no rwacokire ukihura ndihurite reke nguhe horo brother horera nguhe horo gukira nie ni ndarwarire mundu wa Ngai na ndarwarire ndwari yari ndito muno to ndari na pressure tahanaga pressure to riu rora giconoko giki ni kinene muno andu kuri andu mehariirie na hindi nginya sister ciaku hindi kwi sister ciakwa hindi matiari na kanyamu matietiaga ni manjiraga ui we hikania we no gatuhono we no gatuhonokia no geka hatia hindi matietiaga ti ta thaa ici to ni magiire indo na makigia thuri riu thaa ici ni mekaga hatia riu ngiuga atiriri na hane ho ndatungeire rwimbo rwiragwo atiriri Ngai wakwa Yohana rua undute weru-ini uyu ngira Ngai ruta ngimera uyu weru ni munene uhana riu ndonaga ndi weru-ini no hiki nweka atia no aharirio undu wa Ngai reke ngwire ngira Ngai githomo kiu nginyagia hau na ndagika-ini githomo kiu ni ndigũthoma ri uhiki andu ni meguka uhiki ni wakandi kuri andu ndatiririe kuri andu twakinyiririe andu aria ndamenyaga ni andu mangiuka kuri nie kiconoko kionekane
Kiconoko giki atia kionekane. Ona mutumia ucio amutwarire thibitari muiritu ucio ni erega kuhuruka. Mutumia ucio ni erega kuhuruka. Reke nguteithie ngiro mundu wa Ngai. Kihiko gia kinyire ha. Reco ri. Na nie ngirwara. Thikiriria na ngirwara. Na ndwari yakwa niyo yandutire kundu gwitagwo Naikuru ikindehe Nairobi. Ukurwara ki uguruke? Tikuguruka, ĩrĩa ndiagurukire hĩndĩ ona nĩ stress ciangĩire, ngĩhana mũndũ agĩa na meciria mũndũ ũtukanĩirwo, wanyita ngĩgĩa na pressure, ngiuma nĩu Naikuru ngĩũka, ona gũtirĩ kĩndũ ndakuire, ona mũthĩnjĩri ũcio ndiamũrire ndathiĩ. Na ngiuma, na ngĩmũra nĩ ndathiĩ, na tũtianinire wiki ithatũ. Tũtianinire wiki cigana? Ithatũ. Kanitha ũcio ũtaharaganĩte. Mwana ũcio arĩ wao? Arĩ wa Bishop. Oyo ũrakũithania ũhiki? Mũndũ wa Ngai nĩ atungati maũndũ marĩa mangereirie rĩ. Maũndũ maingĩ mũno maritũ. Na thutha ũcio eka ũguo rĩ nĩguo aracoka kũhira airĩtu angĩ. Ũyũ ihu, na ũyũ ihu, na ũyũ ihu na magaciara na ciana ikamenyekana nĩ ciake. Akiamba agĩtũragĩra ngoro hau na twakamba tũgĩthira nĩguo twamwĩtigĩrĩte. Mũthĩ ũyũ niĩ ndingĩmwĩtigĩra na gũtirĩ atĩ mũndũ ũngĩũka kũndica atĩ anga nĩngũkua anga nĩekũhoera ũru nĩ mahoe. Ngĩra rĩu Ngai nginyagia haha ndũkanareke njetherwo. Ngai ũyũ no ngĩkahe hĩndĩ ũriganĩirwo Ngũgĩ wa Karanja wĩ gũkũ wĩ kanitha-inĩ kũrĩa kwanyu mũciĩ na kuo kwĩna scandal irathiĩ na mbere. Kwanja Getiribũ kĩu nĩguo my brother nake oragire mwana. Nona nĩ kwĩrwo nĩ mũthenda akahikie mũtumia wĩna mwana nake arĩ o macaria-inĩ na nĩ akũrire. Tĩ hamwe? Mũndũ wa Ngai ngĩkiuma kũu nĩguo ndokire kũndũ gwĩtagwo Thika. Na Thika ndakaribicwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Kuriko Anjira brother ruto ni urwarite ri ukohurukie meci ukohurukie ukangutherie riu ni hindi show ya mbereria riu hindi show ya mbereria riu thigone ucio ndakihotire gutheria ni ndanda twacamariti nake handu no ni muhoi na ni endete Ngai na ni endete tungata wa Ngai ni ndanda akinjira uka brother ndoka ri ngikimwira process iria ngerete tukihoya ona kwanja twambire tugithie kirima ha Kimunyu tukihoya Ngai tukihoya akinjira reke ngwire maundu macio mothe urageragira we ni ari na raini njega yani ni ari na ungai thiini wake wanyita na haria mundu ucio etagwo Nyambura haria Ngai amuturitie Ngai amuturie akinjira reke ngwire maroho maria mothe urageragira uraikagirio ni mutungatiri uriku ni Bishop uria ucio ni uraturite guikirie maroho mariku no waikagirio roho wanjia gutharia muhanane nake no nawe ukiumia na Ngai te hamwe tugikihoya nake rugendo rwakwa rwa Nairobi rwanjiriirie na mutumia ucio witagwo Nyambura ni gutiri ndu twekire nake tondu nake thiini wa ngoro yake ni onire biu mundu ni murwaru akindwara Gatundu ukigia na crusade yari Gatundu riu ndera kuhe rugendo rwakwa njia gukana guku nigetha nguhe rugano riu rwa kihiko giki ndi nakio te hamwe akindwara Gatundu andwara Gatundu ri niguo ndathire ngikorana na Bishop niguo mabishop so na Bishop ndari na kiremba tugitungata muno kwanja hindi ona ngari cukuru Bishop ucio tugitungata ngianjia kumenyeka ngiuma hau tukimenyana na mutumia ungi na ni muhunjia munene tha ici twamenyana nake akindwara kundu kungi gwitagwo Kiambu kuria ndakorie prophetess prophetess ndakuagira bagi uguo we uri watumwo gwa prophetess ndatumwo gwa prophetess na tondu amatire na guikara na ndire gwa guikara ri ndathi gwa prophetess ri prophetess nake ngikora ena roho muingi muno prophetess akihoera kijira mundu wa Ngai prophetess ari na ciana cigana inya na ciari nene nyai na muthuri prophetess muthuri ri ni ambite kumagara kidogo na we no muthuri thikiraria riu nguhe uhoro no kwa Njũngũ wathie kwa Njũngũme prophetess nake ni anyita ũgeni anjira riu ri ndina nyumba nyingi no ikarage nyumba imwe hangi kono kuhoya urenda gwika atia nake ni atungataga mundu wa Ngai ndaikara kwa prophetess ndaikara gwake itura ria njia kwaria uri ona ni aragirire kamwana ni areigire riu kamwana riu kau niko kamucugurikagira na igwenda tuire cia njia kwario na nie ngioka ngirwo ni andu a family yao makinjira guku ona waikara guku nigu ngite tumwana tuingi muno na tumwana tuhure ngwiciria wira uria turutaga no muritu riu hau niho hakiri ciakwa citianjiraga atiri mundu uyu ri ndanjigite guku uguo ena bata nani mundu wa Ngai ni ukuria uki ndaikarire miaka iyo kuu bahati njaga ngwire undu umwe nie thiini wakwa gutiari na mbegu ya ucangiri kana mbegu ya umaraya thiini wakwa no style iria ciothe ikaraga na maundu maria mothe ekaga ri ndigikurira mothe ha kamera ino ni kuri maundu ekaga kuu kuri kwari na muiritu wainaga
muiretu wari mwega muno wainaga na Ngai amuturie tondu ucio niwe watumire wa defendire riu ni gwahanire ta ngitua kirimo ngiona riu ri thini wa muiretu ucio raina riu ri tukwanjia ministry nake tukianjia ministry nake okahora riu uri akiona atiriri riu uyu ri ni enda muiretu uriku ni enda muiretu uria ni akinjeherera nanyita na ngiingatwo utarumite keke na ngiingatwo no iko no arumire no ndiarumire kari no wambe horia hanini ambe aturegera gaki ndiarumire ndaumire ro gutamuthika tamahogori wa bunda gaki ndiarumire no kiria giatumire ni ndarutire kiremba 3 good years ndikundu kuriku tondu riu mundu wa Ngai we desperate kuria uraikara ni kwa haragana na kio ni akwira tutiguikara nawe na kiremba no nginya ugike atia ngikiruta na ngicikunja wega ngiciura bathi ngiciga bagi-ini no igore ni ndaruta na ngikara kumia kaigana ndatuika ngombo mundu wa Ngai ndatuo ngombo kundu ndarimaga maundu maingi muno ndekaga ku nginya kundu we riu tondu niona riu ndire na shughuli nake ri riu akianjia kunduga ngombo mundu wa Ngai o ngitungataga tondu akiri ona kanitha tukihingura kanitha wa mbere ukiharagana wa kiri ukiharagana wa gatatu ukiharagana akinyingata aheire kamatirisi gaka kamwe ni ngiumagara na ngithia kuria ndathire ri ngikara mieri 2 mu Nigeria umwe ukigia na crusade na crusade yari kuo mu Nigeria ucio akinjira ihi kiria gwika ri ukai ni ngumenya uria nguguteithia ngithie kuu ngikore na school of ministry ngianjia guikara kuu ngiuma riu kuria Kiambu ngiuka kundu gwitagwo Zima ndoka Zima ngiri ha nyumba ngihingura kanitha Rwai ndahingura kanitha Rwai ri niguo ndacemanirie na mutumia uyu ndinake tatwacemaniria angeithia ndari na gathina ndari nako akihe ngiri imwe akindihira nyumba atoine ni agatuika mutumi atoine agatuika mutumia ngithi ngihoya ushauri he mundu mutungatiri utari mukurino akinjira nginyagia hari ukinyite na marugano ruria wahe maria mothe ogereire ri kirio gwika ri riu ndugeterere kuroterwo wiyethere riu hati kurotero ndaroteirwo ni ndeyetheire na mugiko hiki nake na tugiko hiki nake anyita ona kondo ari hiki munene undu ita involve family itu tondu muhiki maria maharaganite ri na ha mutheni arauga no nginya wambe ukome na mutumia ria mbere nigetha umenye kana ni ukumuraciria ri nonyita baba unyiga mwambe mukome mbere muthe ndakiugaga no nginya wambe ukihikie muiritu gathirange muthe etikitie ona ciana airitu ake me mucii na maciarire mucii angiuka na muthuri ni arenda kuhika muthe muiritu ucio ni arenda kuhika ndangiendia muiritu wake tondu ni mukawene tondu ni aciarite na muthuri ungi na nikio na mucii airitu makiria 6 matari hiku ni ugiko hiki na ngirikia na tukihoerwo no horo gikatia na mugithia honeymoon no horo githira na ngimutwara honeymoon mukigia ciana na riu ngikiambiriria kawira ndo riu ngorora mecia ni ciahariirie mundu wa Ngai reke nguteithia ngiro ndu Ngai ni ateithagia mundu ithie ria mbere guguthia honeymoon gucoka uguo iringa ria mbere ari muritu au Ngai ni aguteithirie anyita na kirigitha thakahi no anyita riu na ciana cigana akirigitha thakahi ithie ringi ria keri uguo ria mwana aciarwo akinina mwaka umwe Ngai akinjukira ringi tumutindikagie ngitindika maguta mangi ndu ni makwa na ndigokiorio ni mundu akigia ihuria kairitu ndu ndina ciana cigana miaka 7 na miaka 6 that was powerful ajita na no nduritie Ngai na no nduritie uthingu no rathi na mbere na ngwire undu umwe muhiki uyu ndinake ndamuhikia muturire wakwa no wacenjirie nguri ni atiriri na we tondu ukoretwo mutungatiri we nduri wakoma na mucirika ni ndi ndakoma na mucirika ni ndi ndakoma na mucirika ndi kanitha-ini kure guothe ndanatungata ndi ndakoma na mucirika kana ngatharia na mucirika no tutigane na mucirika ni uri wakoma na mundu nja ya kihiko ni ndi ndakoma na mundu nja ya kihiko sijawai nie kuma ria ndahikanirie njundi na itwa ni ndakoma na mundu nja ya kihiko reke nguteithie ngure ndu mwe kengwe rugano ndukahorie nyamu we kengwe rugano kwana kandu makienda ona thaici mundu wa Ngai ndagika-ini ino ona kanitha-ini uri urona ha ti umwe kana eri manoka makienda kungeria ona thimu-ini ici na makaremwo wina rugendo mwana witu na nguri undu umwe he kiugo ngodaga gukwira ndahikia mutumia uyu wakwa ni ndagiire mutwe mwega tu ndamenyire rugendo ruria thie ni ndikuonie ni ndikurehera onake no kieya onyita onake no kieya riu ni ndimuonaga ngamuririkania ona ni njikaga ngimuririkanagia ng'ano icio ngwire undu umwe thiini wa hakiri ciakwa ni ndagiire mutwe mwega tondu ni ndabatarite ministry na riria ndamuhikire niguo ndanjirie kuhingura makani na ngugi ni gwakinyire ihinda ni kurakinyire ihinda mutumia ucio aragia na ndwari irari nditu muno
ndwari irarĩ nditũ mũno tondũ nĩ agĩa kana gaka ka mũico anina almost kindu mĩaka 3 mũrwaru mũrimũ wa ngoro no niĩ ngĩra Ngai tondũ nĩwe waheire rĩ na nĩ ndetheire nayo kĩnjĩra nĩ wega rĩ mwathani honia mũtumia ũcio nĩ ahonire na Ngai akĩmũhonia na gũtirĩ ndawa na mwanyuaga thu ciakwa cigũgũtũ nĩ matũthikagĩrĩria na gũtirĩ hĩndĩ magaikia scandal rĩngĩ nĩ ndamuire niĩ mwenyewe gũthi kũmũgũra ĩtu wakwa ngĩthi ngĩkora mũthee ngĩmwĩra mũthee mbeca nĩcio ici ndĩrenda tũthiĩ tũkagũre mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũyũ mũthee ahumbũrĩirie mandĩko akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ agĩcokera kiugo kĩrĩa rĩngĩ akorwo tuwe wakomire na mũtumia ũyũ rita rĩa mbere rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũgũra kawa mwĩte tu wakomete nake rĩu nĩ hagĩa rĩrĩ nĩ hahana ndũĩ marĩa mangĩ nĩ aregete na mangĩ nĩ aregete niĩ ndiamwĩrĩte nĩ ciugo iria atamũkire na kanua gake twĩ hamwe ciugo iria atamũkire na kanua niĩ ngĩkĩmwĩra ũkĩendekana ũrege nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũthiĩ arega ndathire ngetha muthuri umwe murata wakwa muno wa itura witagwo George Kibe wa muthuri wa itura na ni murata wakwa muno ngimuna riu we no gutuika baba kumania na riu no gutuika ki no gutuika baba ngioya indo iria ndarera nacio na ngitwara na niĩ ngĩgũra mutumia kura saba na ngĩgũra mutumia no muthi no mũtũranĩtie no muthi no tũtũranĩtie ona thaa ici arĩ nyũmba na ciana nĩ irathoma na ciana cina afya na ciana cina Ngai no muthi no ndirahunjia na no ngũthi na mbere na kũhunjia ministry hana atia ministry ndeke ngũteithie ngũrũ ũndũ ũmwe ĩna mĩambato na mĩikũrũko ta rĩu no ũguo tũrairwo kũrĩ andũ makona roho wa ngoma kĩigo andũ manjia kuga bishop no ataikarĩte wega nĩkĩo kũraiywo wanyita tondũ andũ matiagaga challenges ta rĩu ebu nĩ kũrairwo kanitha wa PCA na kanitha nga wake nĩ ũrairwo ahunjia acio nĩo mataraikarĩte wega kana nĩ cimonire wega moke maiye hĩndĩ no rutwa thiaga na kũu kambe hĩndĩ no arathiaga ageretagwo Madaraka Day so ũkona andũ nĩ manjia gũkweherera na niĩ ndigũkua ngoro nĩ gũtungata Ngai endaga gũcemania na mũndũ ũrathiĩ nĩgetha mũrathime lesson iria thomete na ng'ano ici ciothe ukiuga lesson iria thomete na ng'ano ici ciothe nĩ njĩre mũndũ ũranjirorera haha to kanitha yothe yathiĩ werwo ũrĩe mbembe ũkarĩa mbembe icio na ndũrĩaga mbembe to maĩ mothe wathiĩ werwo nyua maĩ maya na ndũnyuaga maĩ tigana namo private parts to maĩ kũndũ guothe wathiĩ ũkerwo njuĩrĩ iria irakũgia nĩ ciana gũkũ thĩ ũthiĩ wenjwo tigana nacio angĩ magĩthambagĩrio ndondũ ndĩronire mũhunjia ũngĩ ũrathambĩria andũ mũtungatĩri araikia mũtumia ũguo akahaka maguta akahaka maguta na ũmenye haka maguta no arĩtindĩka tondũ ũyũ nĩ mũndũ no ũyũ nĩ mũndũ na kĩrĩa kiuma tirĩgirĩrĩria rĩu vaina rĩrĩ ndarĩtindĩka maguta arĩbũria ĩgwathiĩ atĩa so nĩ thomete lesson njega mũno ngathoma lesson ngona gĩkĩ tikĩo gĩkoragwo na Ngai na gĩkĩ tikĩo gĩtũragia mũndũ twĩhithĩte thĩinĩ wa nyamũ-inĩ irĩkũ nĩkĩo ndĩrenda gũkĩruta ngoro ndĩ mũndũ ũratungata Ngai itarĩ na ndini ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ that's perfect tugera ministry andũ makũgũrĩire indo reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrangũrĩire waya ndĩragũrĩirwo ya kĩndũ ngiri 15 wayera ũruta mwaki ĩkaũrutwo kũu ĩkaũrehe nĩ ndĩragũrĩirwo microphone microphone pair 2 na njokie ngatho tondũ kwĩ mũbishop wĩ kũrĩa thĩ cia nanja kĩnjĩra mũndũ wa Ngai rũgano rũrĩa waheanire nĩ rũgano rwahutirie mũno agĩkĩnjikĩria kanyamũ kanini akĩnjĩra reke tũgũre microphone ũrĩ hotete ũkongĩgũra microphone kahota gũkorwo ũngĩgũra waya hatarĩ kĩndũ ndĩte itatigĩtio na kĩndũ nginya gĩa kũnyua maĩ itĩ nĩ ũgũrĩte itĩ cigana ona ngũrĩte ndĩragũrire itĩ 10 rĩu hoera itĩ ingĩ no mere tu manjikĩrie kanyamũ andũ matigatige kũhothera andũ aitũ nĩ tũgũrĩre kanitha yake nĩ ĩraigirwo na rĩu ĩkĩiywo rĩu nĩ tũrabatara kũmũgũrĩra itĩ tũrũgame hamwe nake so let's support this man of God naigua maũndũ marĩa mothe agereire ndikumuria kana nĩ agĩthire gũtumũra ũcio tu wĩra wakwa kũmũria no nĩ arĩ gĩcokia rĩrĩa hau nĩ ndĩcokia na atirĩ na thĩna tondũ ndĩrĩ ona kerĩ na ndarĩ kũndũ athiĩte rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩgĩa hinya rĩ wa gũka ha media-inĩ rĩ nĩ ndĩmũrehe na ngũrehere family yakwa tondũ andũ nĩ makiraga handũ makaiga kĩama ndarĩ family nĩ marehere genuine niĩ ndĩ mũndũ ũracĩtie mageciria wĩ mwena ũngĩ wa thendekia mageciria ndĩ mwena ũrĩa wa thendekia niĩ mwena wa thendekia ndingĩkorwo ndanacemania nao mũndũ wa Ngai ona Naikuru ndanacemania nao kĩigua mũndũ akwĩra reke ngũikĩrie 200 bengi na nĩ mũndũ rũme kamũria ciake anga ndĩrenda niĩ mwena wa thendekia ndingĩkorwo na angĩkorwo harĩ andũ thũire nĩ wacio rĩu tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wothe ũratwĩrorera hau ũguo nĩgetha tũrũgame with the man of God support this man of God na ndĩmere atĩrĩrĩ ũtungata tũtiratiga gũtungata makĩria nĩ hĩndĩ tũthomete lesson nditũ mũno ya ũtungata ũyũ na tũkamenya mana ũgĩ na tomoko ngũgĩ wa Karanja kuoyo igũrũ ũkaigĩrĩrwo guoko ũkerwo pokea ũkauga imeni niĩ gwĩ kũndũ gũthiaga kũhoyo hingũrĩtie maitho ũguo na ndingiuga imeni twĩ hamwe na tomoko kwĩ igũrũ kerwo
rathimo ihiko nyingĩ ithũkĩte mũndũ wa Ngai na niĩ ndĩna kawĩra kau kega kaiganu ihiko nyingĩ tarĩu ingĩkũria atĩrĩ mũndũ wa Ngai ndiũ kana ũrĩ wamenya ũguo ihiko nyingĩ ithũkĩte na nĩ cia atumia arĩa me kanitha-inĩ na arĩa matungataga atungatĩri cithũkagio nĩ atungatĩri tondũ mũthenya nĩ aregire gũthiĩ kanitha ũguo rĩ menya kĩhiko gĩaku kĩna bata menya Ngai ũrĩa ũrahoya menya ũtungata ũrĩa ũratungata no menye ũratungatĩra Ngai ũrĩkũ so niĩ ciugo iria ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ niĩ ruo rũrĩa ngereire ndirĩ rĩndĩ kũgerera ruo ndĩrona nĩ ndĩrairwo na bado ndĩraiywo nĩ andũ atĩ me kũraihu nawe na ndakwĩrire no andũ arĩa mũkoragwo nao hamũgeithanagia ndugu na dada ũkamageithia no hitho-inĩ rĩa hithĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩhithũrĩrio hitho icio tondũ nĩ ikwanjia kũhithũka rĩ nĩ akũmaka andũ makamaka ĩgithe mũndũ ũtoĩ watũhoyagĩra ĩgithe mũndũ ũtoĩ oyaga moko igũrũ hitho icio nĩ ikahithwo na ikahithũka so angĩkorwo he mũndũ niĩ ndana promise kana thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio rĩ Ngai witũ atũiguĩre tha na atũririkane na atũrathime na nginyagia hau Ngai atũrekere na atwarane na ithuĩ na kumania na rĩu na ndagĩka-inĩ ĩno ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda tu no gũtungata Ngai peke yake na gũtungata famĩlĩ yakwa na kwaria ma na Jesũ na mana roho na Ngũgĩ wa Karanja ũnjeragĩre kaingĩ mohoro mekuo tondũ he maandĩko mauma haha Ngũgĩ wa Karanja na nĩ ciugo ithatũ tu ngwenda kũgweta thĩinĩ wa Isaia 1 ona tũtangĩtinda tũgĩthoma Isaia 1 irauga ndegwa nĩoĩ mweneyo ndigiri ĩkamenya mũharatũ wa mũmĩathi no Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ na andũ akwa matiecũranagia maũndũ-inĩ mao nĩkĩo igua ndakora kwĩ mũndũ ũngĩ ũka harĩa kũrume tondũ mũndũ ũcio ndoĩ mwene we nũ angĩkorwo ndegwa nĩoĩ mwene yo rĩ ndigiri ĩkamenya mũharatũ wa mũmĩathi rĩ na Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ rĩ nĩkĩo tũragĩka kanitha-inĩ no nginya tũmenye Ngai witũ hinya wa Ngai witũ ũguo kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo ũkĩruta ciringi yaku ũkĩruta igana rĩaku ũkĩruta ngiri ciaku 20 nĩ ati nĩ ũra support wĩra wa Ngai wahanda nĩ ũkagetha niĩ ndigũkwĩra panda mbegu no wahanda nĩ ũkagetha wanyitĩrĩra Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai wamu agwĩke wega na ngĩ Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ andũ mendaga gwĩka maũndũ manene kũrĩ andũ mananjĩrĩra na kũrĩ andũ manjĩrĩire maũndũ manene niĩ no hoye Ngai maũndũ macio makinyanĩre na mahinge na Ngai amahotithie namba yako ya thimũ nĩ 0717 561 415 0717 561 415 0717 561 415 njoke njĩrĩ akũrinũ niĩ ndirĩ na mbara nao na ndirĩ na ũru nao niĩ nĩ ndĩrenda kwĩyeheria kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu na ndinauga nĩ othe yoru we angĩkorwo wĩ mũthingu na ina kĩremba ikana kĩremba no tũũrio thingu no ũhoro wa Bishop Kĩama tigana naguo reke niĩ hunjie Ngai waku tũhoere ũguo Ngai wa arĩa marĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mũthamaki wa theru nĩ twambararia moko maitũ guoko-inĩ gwaku Jehova rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Ngai gatũrũme ka ũthingu nĩ kũrĩ andũ marĩ arwaru haha nĩ kũrĩ andũ megũthikĩrĩria morĩtwo nĩ hinya nĩ kũrĩ andũ megũthikĩrĩria magereire process yo magereire Jehova roho wothe wa nduma na roho wothe wa ngoma mwathani magongona mothe na mĩrimũ yothe Jehova out in the name of Jesus out in the name of Jesus out in the name of Jesus every disease come out in the name of Jesus roho wothe wa mĩrimũ roho wothe wa gũtũra ũthungũkaga roho wothe wa kwaga wĩra roho wothe wa gũthũkia mĩtũrĩre waku na kĩhonoko gĩaku na maũndũ maku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ roho ũcio nĩ twawĩingata in the name of Jesus roho wa cancer wehere cukari wehere fibroid ciehere arthritis mũndũ ũcio Ngai ũkwĩrorera TV ĩno mwathani atuĩke wahona na atuĩke wa kũririkanwo nĩ kũrĩ na ciana Ngai ireka masturbation nĩ kũrĩ na ciana mũthamaki ituĩkĩte lesbian ingĩ igatuĩka gays mwathani roho ũcio Jehova come out in the name of Jesus out in the name of Jesus roho ũcio nĩ twaregana naguo na twahoya bũrũri witũ na thĩinĩ wa Kenya itũ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ũratwatha thĩinĩ wa thĩ cia na nja thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa kanitha mwathani twehererie gay twehererie lesbian Jehova ũtigie ũthingu waku na ũtheru waku mwathaki ngano na wathani ũgire ikũranĩre ũrokora getha ngano thawani ũramĩcina na mwaki Jesũ twakũhoya ũgĩ na ũmenyo ona platform ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja Jesũ rĩmwe nĩ gũkaga andũ makaruma na makari ũrĩa mekwenda mekĩre hinya na thiĩ kũraihu na nĩgetha ahote gũkinyĩra andũ aingĩ baba ona andũ arĩa arakĩra ona andũ arĩa mararũgama nake agĩakĩra thĩni atumia matarĩ gĩa kũrĩa andũ arĩa Ngai arathi kũrũgama na warwaru Jesũ ndũkĩmũririkane Jesũ ndũkĩmwĩkĩre hinya mwathi witũ ndũkĩmũrathime roho mũtheru wa Ngai ndũgĩkĩre platform ĩno hinya ĩtuĩke tofauti na ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria hinya na ũhoti waku mwathani arĩa mekwĩrorera mahe roho waku Ngai na matikarumane ithe witũ reke matuĩke a kũhutio na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ twahona twĩtĩkia amina thank you so much tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa tũheaga ma nĩ tũkenaga tũraiga nĩ ihinda rĩa kwaramia family ĩno na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩararimia family ĩno rĩ etha subscribers 5
o mundu wothe uratwirira 55 arataku ma subscribe thini wa channel weno tote gukura na tote gukorwo twikuria family ino nigetha tote guthira mbere na njira nene twagucokeria ngatho cia mwanya muno tuthiera mbere gukorwo twikena gukutuga gukutiendaga hinga tuthikagiria andu a mithemba yothe tuka embrace na ithuothe tukota guthie rugendo o mundu agie na opportunity yake no nigurikanagia ati Prometo Limited mekuo nigetha maguikie mbere hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa Prometo ni umeguteithia gukorwo giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 aikone bedroom ithatu 3.9 angikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Prometo Limited, delivering the promise. Twacokeria ngatho cia mwanya muno tondu ore twanite hamwe na ithu ene ngori horo igite Rain Africa. Rain Africa ni endia broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gwitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara Mini Highway mugunda wina barabara wina mai wina thitima ni kundu kurakura aikorwo we nwenda ku invest because of the future we ciri horo wigite Rain Africa na tuthuthuritie na tukone maruta wira mwega broti tigarite ro nini muno nduthi wiyoreke hau maundu maku makorwo me mega broti ndio muigana wa ciringi 299 wariha cash wariha na meri 330 wariha na meri 6 ukehereo 250 anani hamwe nao kwetukira Mr Simon niwe CEO wa kambuni ino wani hamwe nake nigetha akorwo agikwenderia mugunda 0713 642221 ukorwo keni hamwe nao nigetha maundu maku matuike makorwo makigacira twagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku Ngai akurathime Ngai agwike wega twararamie murio family tuthina boko tukingiha na njira njega thina wega tigona wega raria thayo itigire gendu makonana ni njito Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ni wega God bless you.